Kameme TV. Ni muthenya wa gatatu wa kiumia giki tariki 25 mweri wa 11 mwaka wa 2020 riu thaa ici uguo tutigaritie thiku ingi thiku 36 tukorwo tugitiriha mwaka uyu wa 2020 mwaka uria tukoretwo tukigomirwo na njira nene ni ing'uki orondo mwe na ndiro citiganite no tugukihoka ati mwaka uyu ni tugukorwo tugitobora watinda atia na kuhana atia ndakugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro hwaini wa muthenya wa umuthi getha tukumanyithie maria twatinda tugikumathira muthenya uyu wa umuthi wa gatatu wa kiumia giki no mbere ndaya njitikirie nyambe gucamithie mamwe ma maria tukuhaririirie. Ungania wa thairi cia kura ya maoni kurugurio ni President na Raila Odinga makiuria muingi kunyita riboti ino baru. Munyinyi wa Mutongoria wa bururi kwaga gwikinyia uruguria-ini wa thairi cia BBI. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Na mambo haya tumezika katika kaburu ya sahau. You don't think before you talk, you don't think before you act. President gukirira DCI ni ikinya ria kuruguria macira magae cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 2008 na family mwe kuria mateithio gukinyira kihoto kia mwana wao uria wiriga kuragwo ndumo-ini iria yahaririirio kiharo-ini kia Ngong Race Course. Na mwiroreri wa television ya Kameme TV no wega ngimenye twi nawe hamwe hwaini wa muthenya wa umuthi na nikio riu njira citu ciothe ni cia hingurirwo cia kwaraniria kuma kuria gwa Facebook ya Kameme TV ya Gichimu Joseph, gwa Twitter no ndomwe @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 horo ndomwe na 21182 njira watinda atia na muthenya wa kura gutwarithia atia hwaini wa muthenya wa umuthi njitagwo Kuria wa Gichimu mundu wa mbere kuraga muruthi mukuo tugukorwo tugiteithania na Wangoi mware wa Mwangi uria niwe na njira ya cieko. Tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga mateteire riboti ya BBI makiuga ati rongoreirie kugacirithia miturire ya Kenya kwetukira kurunga maundu matiganite na maria makoragwo magumeire bururi uyu. Atongoria aya eri maritie hindi ya kuruguria ungania wa thairi cia gukindira riboti ino kwetukira kura ya mawoni igongona riria rigwikinyitio ni atongoria kuma ngathe citiganite guku bururi-ini. Mwandiki Mohoro agunya ni egwikinyitie thiini wa mucemanio uyu na atuhariria riboti ino. Mheshimiwa Rais kwa makofi. Muthia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni aruguririe igongona ria ungania wa thairi cia gukindira riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI. Thutha wa igongona riri gukorwo ritireirio kiumia kihituku na thengia wa gukorwo rietereirwo kwa ihinda. President na muruna wa ODM Raila Odinga matongoririe bururi hari gwikira thairi ciao cia gukindira mutaratara uyu. Guku atongoria ngathĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ kĩa Kenya magĩire na mweke wa gwĩkĩra thairi ciao igongona-inĩ rĩrĩ mbere ya rĩhingũrĩtwo kũrĩ mũingĩ. We once again take these proposals to you Kenyans, requesting that you confirm and endorse these proposals and to ensure informed decision-making by Kenyans
The bill will be made available through newspapers, while the BBI report is available through electronic and print formats, and include abridged and summarized versions to ensure everybody reads this particular bill. We are starting a new journey today, and we invite each and every Kenyan to work with us. We are confident that if we come together as a people, nothing can stop us from realizing the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation. Kamiti ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ĩno rĩu ĩkĩrongoreria kiumia kĩmwe gũkorwo marĩkĩtie kũngania mũigana wa thairi milioni 1 iria ciendekanaga nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Ona gũtuĩka marongoreirie kũngania thairi milioni 4 rĩrĩ president ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũtetera riboti ĩno kuma kũrĩ arĩa makoretwo makĩregana nayo. We're not talking about replacing a constitution. We're talking about amending a constitution. The first of many possible amendments that will come over a period of time as Kenyans change and evolve. Kurugurio kwa mũbango ũyũ rĩu gũtirihĩte ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ ikundi itiganĩte cia mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ, na arĩa makoretwo makĩandĩkithia gũkorwo na mĩario gatagatĩ ka mĩahũ itiganĩte nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. Gũkũ mĩario ĩno ya BBI rĩu ĩkĩoneka gũkorwo ĩrĩkĩtie gũkũra yerekeirio kura ya mawoni. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani, na sisi tunataka kurekebisha zile shida, na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja. Hiyo ndio haja yetu kubwa, sio kuja hapa kila siku kuambiwa hii na hii na hii. We are ready and raring to go. We are prepared, and we will make sure that our agenda of uniting this country is achieved through the BBI. So Reggae went in recess because it was half time. Wachezaji wanarudi kwa kiwanja. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Kurugurio kwa igongona rĩrĩ rĩa ũngania wa thairi gũtikĩte kĩbarũa kĩnene moko-inĩ ma kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ĩno ya BBI. Kuona rĩu marĩ na ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũngania thairi itanyihĩire milioni 1. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Aya wagwan Mohoro Wagunya, thengio nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rege no ĩrathiĩ na mbere, na hihi no nyende maũndũ maku megemaine na riboti ĩno ya BBI ya mũthia. Hihi we nĩ ũramĩnyita mbaru? Rĩu we nĩ ũgwĩkĩra kĩrore maratathi mau ma gũkinyĩra? Andĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe na ũnjĩre gĩtũmi gĩaku kũmĩhĩtũkia kana kũregana nayo. Kũmbwo gwa icigo ingĩ 70 cia ũmbunge na iria cikũgayanio kũringana na wĩingĩ wa andũ nĩ ũmwe wa mogarũrũku marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya mũthia ya BBI. No na kũrĩ oro ũguo, rendekithia rĩa kũmbwo gwa gĩturwa kĩa Ombudsman harĩ kũnyabaraga mĩrutĩre wĩra ya rũhonge rwa magoti rĩtineherio, ona thengia wa atĩ nĩ rĩmwe rĩa mendekithia marĩa makoretwo makĩambũrũra mawoni mahiũ kuma kũrĩ atongoria matiganĩte. Na Ũngari wa Kamau nake nĩ aratũthathaũrĩra riboti ĩno. Thutha wa mateta, ũrugarĩ na mawoni mahiũ kuma kũrĩ atongoria makĩonania kwaga kũiganĩra na mamwe ma mendekithia ma riboti ya BBI nĩ rĩrĩga kũrugũrio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Rĩu hatirĩ nganja mamwe ma mendekithia maya nĩ marĩkĩtie kũrorwo werũ. Riboti ĩno yendekithĩtie kuongererwo gwa icigo cia ũmbunge kuma 290 nginyagia 360, na ũũ nĩ kuuga atĩ nĩ gũkombwo icigo ingĩ 70 cia ũmbunge iria ikũgayanio kũringana na wĩingĩ wa andũ, na wĩra ũyũ gũtigĩrwo kamĩtĩ ya IEBC marore mĩhaka na macoke magayanie icigo ici. Angĩkorwo riboti ĩno nĩ ĩkahĩtũka, kaunti ya Nairobi ĩkuongererwo icigo ingĩ cia ũmbunge 12 na kũhingithia namba ĩno 29. Kaunti ya Kiambu ĩrĩkoragwo na icigo 18 kuona nĩ ĩkuongererwo ingĩ 6. Kaunti ya Naikuru ĩkuongererwo ingĩ 5. Kaunti ya Kilifi 4. Kaunti ya Meru 2. Murang'a na Laikipia nacio heo gĩcigo kĩmwe gatagatĩ ka ingĩ. Women leaders will now comprise 50% of all senators. There is a new mechanism for ensuring
greater and meaningful participation of our women. Ona kuri uguo riboti ino ni itikite mbu ya aria maragithagia kiene guthondekwo kwa ruhonge ruria rurirũgamagĩrĩra maabitha borithi makiuga ũndũ ũyũ ni ũgũtwekia wĩrũgamĩrĩri wao. We can see the promised land ahead, but the promised land will never come to us. We have to go to it. Na una thengia ya atongoria ikĩro ngũrani kuonania kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa gũthondekwo kwa wabici ya ombudsman ũrĩa ũrĩrutaga wĩra wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa igoti. Rĩu nĩ ũtheri rĩendekithia rĩrĩ rĩtineherio na handũ-inĩ hake Raila Odinga arikire kũrĩtetera. How does that erode the independence of judiciary? Riboti ino ya muthia no yendekithĩtie kũrorwo werũ gwa gĩcunjĩ kĩa 96 gĩa gatiba ya bũrũri na gwĩkĩrwo hinya makĩria kwa bunge ya Senate, na rĩu wĩra wao wa kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna makaunti-inĩ nĩ ũkũrikarikio. The bill before us also proposes a strengthened Senate that is able to oversight the counties more robustly. Ongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapotia sahihi. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ungania wa thairi milioni 1, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni akinyĩrĩirie gĩkeno kĩambĩrĩria tu na mendekithia makĩria no megũthiĩ na mbere gũtabanirio gatiba ya mwaka wa 2010. And this is not the end of the process, because Kenyans will continue to express themselves and eventually make a choice on the fate of this referendum bill. Naona gũtuĩka ti mogarũrũku maingĩ matabanirio riboti-inĩ ĩno, rĩu mateta mahiũ nĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria na mũno makĩria arĩa maraigua ta mendekithia mao matanamũrĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Kũrugũrio kwa igongona rĩa kũngania thairi kũrĩ ya Kenya ũmũthĩ gwĩkĩra gaturumo rĩtana rĩa kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ga atongoria matiganĩte arĩa makoretwo na mĩrũgamo ngũrani, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ mũbira wa ikĩrio ya Kenya gũkorwo magĩtuĩrĩra matua mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba-inĩ ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tukiuma kwĩ mware wa Kamau, rĩu riboti ĩngĩ nayo nĩ atĩ mũtaratara wa bũrũri gũtabania kura ya maoni rĩu nĩ ũhũrirwo cabi na ũnĩ thutha wa kũrugũrio kwa mĩhang'o ya ũngania wa thairi milioni 1 iria cirabatarania gũkorwo cigĩkinyanĩria ũndũ ũyũ. Na ta ũrĩa watho ũtarĩirie, rĩmwe rĩa makinya marĩa mekũrũmĩrĩrwo nĩ gũtwarwo gwa thairi ici ciothe kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo ciĩkĩre mũkonde atĩ nĩ ciagĩrĩire. Kĩmani wa Ngũnjiri nake atũtambũrũkĩrie ciĩgiĩ mĩtaratara ĩno yothe. Muthia rĩu thabarĩ ya ũhotekeku wa bũrũri gũtabania kura ya maoni nĩ yanjĩrĩirie thutha wa kũrugũrio kwa rĩendekithia rĩa mũtaratara wa watho ũrĩa ũgũtongoria bũrũri mĩhang'o-inĩ ĩno na gũcoka ningĩ kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya ũngania wa thairi milioni 1 iria cirabatarania. Gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ kĩheanĩte mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo bũrũri ũgĩtabania mogarũrũku gatiba-inĩ na thutha wa kũnganio gwa thairi milioni 1 cia andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Watho ugĩte atĩ rĩendekithia rĩa watho ũcio hamwe na thairi cibatiĩ nĩ kũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo ĩthũrime wagĩrĩru wacio. We are collecting signatures from today for 1 week until the end of this month. Then we will take it to IEBC, God willing, after we verified at the secretariat level. Then we will, the IEBC, we expect them to take the shortest time period. Na some concerns that we can't read. That we go around watho-inĩ nduhete IEBC kuga atĩ nĩ kahinda karĩkũ IEBC agwo no korwo gĩthũrima signatures ici. Na angĩkorwo IEBC nĩ kũhetũkia thairi ici hamwe na rĩendekithia rĩa watho ũcio ĩbatiĩ gũcineana kũrĩ mbunge cia kaunti ciothe iria cibatiĩ kwarĩrĩria watho ũcio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kuma tarĩki cia rĩrĩa mawamũkĩrire. Na angĩkorwo mbunge 24 harĩ 47 cia kaunti nĩ cikũhetũkia rĩendekithia rĩa watho ũcio,
ugatorwo thiini wa bunge ciere cia gibũrũri. Rĩrĩa bill icio yahetũkio nĩ county governments na hakinya gĩkĩro gĩkĩ kĩa at least half of the counties, IBC nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria rĩu mũtaratara wa gũconduct a referendum. Na again niho haha referendum law ĩroka very key, tondũ nyingĩ nĩ tũragĩte kĩangĩ gĩtwo framework ya gwĩka referendum, ũhoro wa kuga IBC nĩ gũkorwo ĩka mũtaratara atĩa, ũhoro wa kuga ũhoro wa symbols, ũhoro wa kũheana timelines, hau nĩho ũhoro wa referendum bill ĩno ya 2020 ĩrĩa tũra expect nĩ gũkorwo ĩkĩhetũkio na ihenya nĩgetha tũhotithie gũthiĩ mũtaratara ũcio wa referendum. Angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkũiguithanĩrio nĩ bunge cierĩ, ũbatiĩ nĩ kũneanwo kũrĩ president wĩkĩre kĩrore na wanjĩrĩrie kũhũthĩka, no kũngĩkinya bunge citinaiguithanĩria, rĩu mũingĩ ũgakuruhanio na njĩra ya gũtabania kura ya maoni. Ona kũhana ũguo kũrĩ na ciũria cia ũrĩa watho ugĩte ũngania-inĩ wa thairi, na kana harĩ na ithabu rĩa thairi iria cibatiĩ nĩ kũnganio kuma kũrĩ o county. There is a bit of mischief ho, to rĩu ndũngĩtuĩka o toguo uga no ĩtuĩke atĩ andũ no maume gĩcigo kĩmwe, nyingĩ ũhoro ũcio onekana ndũ representative, and that is now where ndĩguo ũhoro wa referendum bill ĩno kana watho ũrĩa waguo nĩ kũrehwo nĩguo aguo nĩ gũkorwo gũkiwa ũhoro wa these gaps iria ciĩho gũthondeka mathenya marĩa magĩkorwo me watho-inĩ. Kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, ũngania wa thairi ũrĩtabanagio kũgerera mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩtabanagio kũndũ gũtiganĩte, na ningĩ kũgerera njĩra cia kĩmĩtambo iria cirugũririo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Gũkũ gwa television ya Kameme TV, rege no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndaigua ciakwa ta cigũcika nĩ ũndũ wa rege nĩguo njiguaga makiuga. Aya, ndĩrenda twambe tũikĩrie thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, no ũkĩririkane no ũranjarĩria ũkanjĩra maoni maku megemainie na kũrugũrio kwa gwetha thaĩri ici milioni 1. We ũrona atĩa, nĩ ũkwandĩka kana wakorwo nĩ maratathi mau nĩ ũkũihũria wĩtĩkĩranie na riboti ĩno ya BBI? Njĩra citũ ciothe nĩ hingũre, ngĩcoka nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ciaku, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria twambe tũguthũke harĩa matuka-inĩ, twambe tũthũkũme kĩndũ.